Ateti makoretwo magithara mweke uria urehetwo ni mututhuko wa murimo wa COVID-19 gutwara kiria mareta uteithio wa kuheana matharaita maria thirikari yugite ati mangiteithiriria mbara-ini ya kung'ethanira na murimo uyu, na mihang'o-ini iyo magatungania makumi ma andu hamwe angi ona mategitirite. Nimesikia huko na njaa na najua huko na njaa. Riu thirikari ni irutire ciungano ta ici bendera ndune ikira Akenya ati giki ni kiharo kiega gia gutheremia murimo uyu. Fellow Kenyans, remember, under the Public Health Act that has been invoked by the Ministry of Health, all gatherings, whether political or religious, remain banned. No kiria thirikari ireta mutugo moru mbara-ini ya murimo uyu ni undu utari na ateti tu. Akenya makoretwo makihuthira marua ma kuma ofici-ini itiganite makuga ati mena rutha rwa kuma na kuingira kaunti-ini iria hingo ciacio cihingitwo kugiririria gutherema kwa murimo uyu, na riu yugite ati gutire mundu wina rutha rwa gwitikiria thama ya muthemba o wothe kaunti-ini icio. No nyoto uria bururi winaguo wa njohi niguo urigithitie thirikari thutha wa Akenya amwe manyitirire iturwa cia gutiika na magirire gukorwo mari muhiano kuri aria angi guikio ngono mehingeire makinywa njohi cigo-ini itiganite. Thirikari riu ni ikitie nduano yayo na mwena wa ene irabu ikiruta mukana wa ati mwene kirabu niwe urikuithagio murigo ucio na biacara yake hingwo na njama ya gwethana na irabu na aria mataratia mawatho ma COVID-19 riu ni garuritwo. We have activated the Nyumba Kumi initiative, and further to this, we shall now utilize technology in tracking and surveillance of any members of the public who are congregating post-curfew hours. Kumanagia na riu, thirikari yugite ati mundu o wothe ukunyitikana na mahitia o mothe ma kwagarara mawatho maria magathikitwo mari ma kung'ethanira na murimo wa COVID-19 aria baga kuhanyukio ceceni-ini ya thirikari ya kuiga andu keheri-ini kwa ihinda ria thiku 14 na akerihira na thutha ucio akahingurirwo thitango. The function of public health and national security is everyone's responsibility. Governments the world over play facilitative roles, and therefore this means as Kenyans we do have a personal responsibility. Ikinya rimwe mbere riria bururi uratacukia mbara-ini ya kung'ethanira na murimo wa COVID-19, thirikari yugite ati uracokio na thutha makinya meri ni Akenya aria mehotorete kwaga kurumirira mawatho na mitaratara iria gathikitwo ya kung'ethanira naguo na marega kuhitanwo nao tene wa tene nio muico-ini makarikia bururi-ini irima-ini ria macakaya. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.